Our policy recommendations are as follows. Nĩ CIIKARO iria rĩu cingĩrĩte thikũ ya kerĩ kũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna hamwe na kamĩtĩ ĩgiĩ mathirĩ ma bũrũri ithire na mbere kũmatha ũtheri igũrũ rĩgiĩ thirikari kwenda kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares yayo kambuni-inĩ ya Safaricom iria iratarĩrwo gũkorwo irĩ cia thogora wa ciringi birioni 204.3. When I saw the valuation model, which they have not taken into consideration the goodwill presented by a company called Safaricom. Umuthi ngwatanĩro ya ATARI ya mathabu ya ICPAK nĩyo yuma mbere ya kamĩtĩ ici ĩkĩonania kũregana na itua rĩrĩ ĩgĩtarĩria atĩ thĩna mũnene nĩ wagi wa waragania harĩ gũkũrana mũgũri ta ũrĩa ministry ya kĩgĩna ĩrĩkĩtie gwĩka. The case of Safaricom goes beyond the earnings. We are looking at the qualitative value of Safaricom, and we've had the various aspects that Safaricom as a company controls, from financial side to a digital to security. So those aspects need to be quantified. And I believe, looking at the future of the country, their value is definitely beyond what is being offered. What are we selling? Are we selling M-Pesa? Are we selling telecom business? Or, more importantly, a question that has been asked here, are we selling data? With the 55%, it becomes one of the largest private companies, no longer majority public, to hold significant personal data. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ICPAK, Professor Elizabeth Muvui, thirikari ĩkĩrĩire ndeto ya ũrĩa matuire itua rĩa gũkũra na kambuni ya Vodacom ta mũgũri wa shares ici, o rĩrĩa ĩngĩaheanire kanya kũrĩ agũri angĩ nĩguo kũrehe ũcindani na kũrũmĩrĩra watho. Having an insider negotiating a transaction, that again brings in questions. And one of the honorable members brought that to our attention, where maybe it was a boardroom discussion, and then they agreed on their price, which again, the valuation is an issue. So again, Vodafone being an insider and being the one that sat down, and we don't know what happened behind the doors, but looking at it from the principles of any fair trading, this is not a very transparent trading, considering that Vodafone is an insider. Haho nene yonanio igũrũ rĩgiĩ mũgũri wa shares ici gũkorwo arĩ mũndũ ũtarĩ mũigithia wa Kenya, kũrĩa ciũria ciyumĩrĩtie cia nĩkĩ ministry ya kĩgĩna ĩtangĩambirie kũheana mweke ũyũ kũrĩ mũkenya kuona kwendia kambuni ĩno nja ya bũrũri no ta kwendia igai-inĩ kũrĩ neana kiugo mbeca. They are buying shares in a manner and to a quantum which gives them control of the company, and they are a foreign company. Weigh that against the strategic place of Safaricom. Now the government will clearly be a spectator with this 20% stake, and the big question here is, as Kenyan, and this is a sovereign country, will we allow a strategic asset to have foreigners actually who are the ones who are sitting and making decisions? Ũndũ ũngĩ ũrehete warĩ mwarĩ nĩ wagi wa ũhoro mũiganu wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩria thirikari kwĩkĩra thũgũrĩ ĩno rĩu ĩkĩorotwo nĩ kwaga gũtarĩria wega. We are seeing that this framework does not prioritize social sector programs such as education, health, and employment. We need to have a comprehensive risk assessment and addressing specifically the issues of data privacy, the issues of financial stability, and alternative funding options. Nĩ tabarĩra irĩkũ ĩrenda gũkinyanĩria na kĩgĩna gĩkĩ?